Nĩ ngucanio ikoretwo kuo gwa kahinda karaya. Ngucanio iria Gavana Nderitu Gachagua arauga atĩ irehetwo nĩ thũ ciake cia kĩũteti nĩguo kũhotomia ũthii wa nambere gũcũngĩrĩria mũingĩ ũmũrege. Harĩ ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, mwandĩki wa kaunti ĩyo Alice Wachira arauga nĩ gũkoretwo na mĩcemanio ya kĩũteti ĩratabanio kũndũ gũtiganĩte nĩ ateti amwe magĩbanga ũrĩa Gachagua angĩhagũrwo. Ciĩgiĩ bajeti, ndũmĩrĩri ĩyo ĩrauga ũteti nĩ wĩingĩrĩtio na njumbe a kaunti makarakario nĩ gavana kũrega wendi wao wa gwaka nyũmba ya ikeno kana sauna ya mũigana wa ciringi mirioni 90. Ona gũtuĩka motungata kaunti-inĩ no marathiĩ na mbere thutha wa thirikari ya Gachagua kũheo kĩgĩna nuthu nĩ thirikari nene, gavana no athiĩte na mbere na gũtetera itua rĩake rĩa kwaga gwĩkĩra kĩrore bajeti. Arauga ikinya rĩa kamĩtĩ ya kĩgĩna bunge-inĩ ya Nyĩrĩ rĩa kũnyihia kĩgĩna honge-inĩ imwe ti rĩagĩrĩru, tondũ kũrĩ honge imwe cinyihĩirio mbeca mũgarũ na watho na iria ingĩ ikaumwo. Honge ici nĩ ta wabici ya gavana ĩrĩa ĩtaheirwo kĩndũ, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwahagĩkĩirwo kĩgĩna kĩnini, ũndũ ũrĩa ũngĩracũngĩrĩirie na njĩra nene wagi wa ndawa. Rũhonge rwa energy rwehereirio kĩgĩna kĩa ũthondeki wa matawa ma barabara ona macini iria ithũkĩte na gĩcunjio kĩnene. Rũhonge rwa waki wa mabarabara na rwa iganda no rwatigirwo na mĩhĩngĩco ĩcoga-inĩ wa bajeti ĩyo gatagatĩ ka honge ingĩ. Itanya rĩrĩ kũhotomia wathani wa gavana nĩguo mũingĩ ũmũrege. Rĩu gavana Gachagua arauga ajumbe metĩkĩre kũruta wĩra ũrĩa maheirwo nĩ mũingĩ nĩguo mĩhang'o ndĩgatharare. Handũ-inĩ ha Inooro TV, niĩ njĩtagwo Winrose Wangui.